Ino niyo mbica ya ekuirwo a ngũĩ iria cirahanĩkire mwena wa Kuresoi ya rũgongo, mbica ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha a borithi makiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono nyanake ici. Borithi maugĩte nĩ marĩkĩtie kũiyũkia indo ingĩ iria irahũthagĩrwo gũtabania ngũĩ icio na iria cigũkorwo cirĩ ũira anake aya magĩtwarwo igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ borithi matarĩ maraikia ngono mũmbunge wa Kuresoi ĩyo ya rũgongo Alfred Mutai, ũrĩa borithi ira maraugĩte nĩ mũĩkũĩrwo mũnene na ũrĩa kũratuĩka nĩ athiĩte rĩũrĩro. Ngũĩ icio cireyumĩririe mũcemanio-inĩ wa kũhũra ikundi njeki mwena ũcio wa Kuresoi rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, na gũtimenyekete kana borithi nĩ maramũthuthuria hihi amatarĩrie kĩrĩa kĩrathire na mbere. Ngero ici cia kũhũthĩra nyanake irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ gũtekũmenyeka igakinya mũthia-rĩ. Our goons ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.